Kitu gaka kanyu. Omuthenya wa mbere riria mbeca cia ihurire thimu-ini twarigagwo tugwika atia. No nwe twehokire. Kimwe twakwihitithia ndamurire guoko iguru. Ngimwira ndacokera thutha wakwa. Nino raini ndaheana. Mbeca ti ciakwa. Na cigikirwo thimu-ini yake na akihokeka. Muhurire iroi rwega. Endo tugeithie handu-ini ha family yanyu na Ngai agukurathima. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Twina family angĩ na nĩ mararegera itĩ-inĩ. Wa Paulu. Tokera ituoneke tũrĩ aingĩ. Nĩkĩ gĩtũma marege gũka? Aka nĩ anogu. Nĩ wega tũmaririkanie mũrĩ a family. Mũrĩ a family. No kũrĩ angĩ matanakinya matanahota gũka. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa mũtũkĩire. No ũrĩa twanamwĩta na mũgatuĩka a kũrũgama na Ann. Tugacokia ngatho muno. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai tũraraha nĩ maũndũ marĩa twĩkĩire. Na Ngai amwamuoyo amũrathime na akirĩrĩrie kũmũrathima na kĩrĩa gĩothe Ngai ekũmũhe no mũthĩ ũmũthi na mbere kũrũgama na Ann. No ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria brother witũ haha Mr. Karango. Tugacokia ngatho muno nĩ ũrĩa anyitĩrĩire family ĩno. Ngai arokwaramĩria mĩhaka. Amen. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga Ngai akũrathime. Amen. Thengiũ mũno nĩ andũ arĩa othe mũkĩte. Ngai amũrathime muno. Thank you. Amen. Mũthuri ũyũ no we wika haha ndakĩrĩgĩithania. Mwathani agocwo. Amen. Ngai anene. Na nĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ gũkorwo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩtwo igongona-inĩ rĩa Kariuki nĩgetha tũke tũkenerere mawĩko ma Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa othe tũkoretwo gũkĩbangwo maũndũ maya tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nake na brother Karango Ngai wa muoyo kuonekane na kũrathime. Nĩ ũkorwo wĩ kĩrathimo kwĩ ngoro-inĩ nyingĩ mũno. Na ndakena mũno nĩ gũkuhĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Thengiũ mũno, thengiũ Ngai akũrathime. Ora inyuĩ mũkĩte Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega. Nĩ kĩama kĩa Ngai tũroka kũraha nĩ mawĩko ma Ngai tũroka kwambararia. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime na mũndũ wothe ũrĩa gũkĩte. Nyũmba ĩyo nĩ thaka mũno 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 ma nĩ mawĩko ma Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Jehova. Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega. Asante. Andũ-inĩ ha ciana. Salimia watu. Praise God. Amen. Songa hapa kidogo. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Judy Njeri. I'm happy for how you have supported my auntie to make this house, oh God. And I thank you. Thank you. Nyakarira. Katina imagine. Asalini. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Ann Wanjiru and I want to say thank you for supporting my aunt Ann and God bless you. Amen. Ngai aromurathime. Mũrathime tũiguĩte gwĩ ciana. Inyuĩ mũrĩ arathime. Ngai amũrathime family. Asante. Nĩ tũthiĩte na ihe kĩũmbe. Arĩa matigĩrĩire wĩra ũyũ nĩ warĩka. Ngwenda kuga ciugo igĩrĩ. Rĩrĩa rĩothe Mwathani aheana ũtungata. Andũ nĩ moragia ciũria nyingĩ makoria. Nĩkĩ gĩatũma? Kũrĩ mũndũ mwakĩra kanyũmba. Ũrĩa ũtũmĩte nyũmba tene yakĩke. Mũruti wa mũndũ thĩna-inĩ ti mũndũ. Maya Ngai nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai ndaingĩrĩire rũgano rwaku. Ona tũngĩnyitana moko. Ndĩngĩakĩka. No tondũ Ngai ararĩ rũgano-inĩ rũrũ. Nĩkĩo nyũmba ĩno ĩrĩkĩte. Tondũ wa wĩhokeku wake. Ũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Apart from gũkorwo Ann arutĩte wĩra ũyũ wothe agũtigagĩrĩra onake one na mathĩna. Kũhĩndĩ ahũragĩra nginya ũtigũ akanjĩra ona ndĩ saiti. Kamũria nĩkĩ ũreka saiti we ndume. Akanjĩra Karangu. Ngoro yakwa ĩkaiganĩra rĩrĩa ngarara kũ. Gũkũ. Kamũria nĩ ũkũrara. Twĩna committee ya magegania mũno. Ĩrĩa ĩtigĩrĩire wĩra ũyũ nĩ warĩka. Na nĩ kwenda gwĩta nginya cikuku. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ wothe agatigĩrĩra ũyũ nĩ mũcori wa nyũmba ĩno. Ũno nĩ mũikamba ũrĩa mwĩhokeku njũĩ. Ĩkĩ mũndũ kĩagora ũguo. Ha ũtakĩũĩ nĩ ũiguaga mũikamba ndarĩ rwĩka ũndũ. Ũtakĩũĩ biũ nĩ wonaga atĩ mũndũ wĩkĩta gĩũthĩni. No mũico nĩ wonaga nĩ kĩmũndũ kĩega. Ta ũrĩra kĩmũndũ gĩkĩ rũhĩ rwega. Ĩno gĩtagwo cikuku. Ĩkĩ mũndũ kĩo nĩ complicated. No nakĩo kĩrĩ gũtwa nĩ kũruta wĩra kĩrutaga wĩra wega biũ. Mũhũrĩra irohe hĩndĩ ĩngĩ.
na komiti yothe ukai ha ena muone wira uyu rutitwo ni ya ona tiani urutitwo ni andu aya metagwo komiti ani ko jira andu mundu mwati bogo ugaga tondu mbeca nicionekani ni ngwirutira wira no maundu mothe no umenye ona ni ngihagirira gatigira aciangi andu aya twambiriirie nao thabari no from day one na nginya umuthi mari hamwe na ithui ria tugeithio ni Shikuku nigetha anengere chairman nake muigi wa kigina atwire uria guikaire nako ni cia githirire na kiria gitigarite nigetha nyumba yiki atia irike fito na muingira thini to ni mukuingira ni mukuona gwitu indo tuingi tutari twikire mutikirega ndikire mwika bora we Gikuyu njitagwo Shikuku ndakona wa gwaka na ni director wa Sisimu Builders and Suppliers tukorwo Ruiru na ni njokagia ngatho muno tondu wa nyumba ino yani tondu the connection kana network ira ndikigite through Ani Karangu ni andandurite mihaka yako na agacokeria Ngai ngatho project ino tukiambiria ndairia Ani ndamwire thimo ndecitia mundu githunguri na ngimwira ngugwikira free consultation kuma thi nginya wakirikia na timu ino ni irakwa ati ndire ndaguka handu haria ndirabataranika na tondu andu aria maybe mengikorwo meguku na aria maratwirora ng'enda-ini no ndikeneane namba cia thimu nigetha makinjitire wira ucio ngi tondu ni kurikia turakirikia kana tiguo namba yakwa ya thimu ni 0728 348 650 0728 348 650. Thank you. Muhei wira tu. Muhei wira tu ni sawa. Mundu ni agwaka wega ni akurugamirira mwako wako tigirire ni warika tondu ni mundu mwega. Thank you Shikuku. Mwathani agocwo ngeithii uguo njitagwo George Waweru na ndi muhonoku ni ngoretwo ndi chairman wa project ino wa mbere ni kwamba kumwenja ngorobe tondu kwi andu make aka make sure ni ciakinya project ini tondu project ino itangikoretwo ina andu mararuta wira na coordination rigikoretwo ikinyete haha he mundu ngucokeria ngatho mundu ucio werwo ni muikamba mwihokeku tondu ona korwo ndakoretwo akirihwo ni tukoretwo nake nginya guku utuku tukaimaga guku thaa 3 cia utuku na thaa 4 cia utuku tondu hena handu harabatara guthondekwo rucio gutanakia koguo agakorwo ku na agakorwo akirara rojingi agakorwo agethera gwa kurara na kuinuka utuku nigetha make sure project ino ni ekatia ni arikirira koguo andu ara tukoretwo twinao tukoretwo na group ino na ni makoretwo mari andu abata muno ni makoretwo magiuka micamanio na tukabanga mawira na magatuika akurutika group ino hatire mundu ukoretwo agithumbura othe makoretwo magicoordinate na makaruta wira wega na no ndimacokerie ngatho mbere yanyu ni undu wa gwika atia wa kunyitirira project ino na magatuika faithful thiini wa wira uyu nigetha utuike wa kurekerera Ngai amurathime na mwike wega ndamucokeria ngatho ni undu wa kunyitirira project ino ni twikwe andu maheanite indo na he andu magenirie muno thiini wa andu ona korwo Karangu ni akumathoma hena andu magenirie muno tondu kiria meranire mekire 100% na makirogia andu ametagwo Optiven matwiriire ni megutuhe tiles cia nyumba ino yothe tiles iria matuheire ciaiyurire nyumba ino na kanyumba karia gatawa cikiigana gwikira gatawa kioro ki hau kianja koguo andu acio ithe maticoka atuheire indo na matiatuheire ndeto wega kuga ndonoga wega hari andu matwiriire indo hena andu matwiriire indo na matiatuheire ni matire kuo matwiriire indo nyingi korwo na project tindeku ni kuga kwina andu mari ho twamekire mathabu ati ni megutuhe indo tondu matwiriire magicoka makihitha na makira kuoya thimu koguo project ino ni ngirindiku ikarika 100% no ru kwina indo citigarite no ithe twaweka gucigweta nyumba ino ndiri na cioro ndiri na socket ciothe cia thitima ndiri na thitima ndiri na ite ndiri na wardrobes ona ani angiingira ndangiona handu angicuria nginya igoti ndiri na handu hangigwo kindu koguo ina wira muingi muno tigarite
na nituramenya ati ni mugututeithiriria nigetha wira ucio wiki atia wa kurika. Ani no arathi na mbere na gukombora haria komboraga, koguo ona twaga kurikia nyumba ino tutirikiti 100% gwika atia kumuteithia. Ni muona ndiri na gate rugiri ruru ri